kĩharwa mwanake ũngĩ ũragĩtwo nĩ borithi. Niĩ ndirona tokanina maũndũ maya kwarĩria titina ihenya. Mwanake ũyũ nĩ mwanake mũnini 19 years. Actually maroragire mwana wao tondũ mĩaka 19 nĩ mwana wao maroragire. 19 nĩ kahĩ. Kani mwanake igana ati miaka 19 ni mwana ona ni hindi muturire wake urabagia ri ni ihwa o hindi riroka gucanuka ihwa riroka gukunuka ririo ria coka ria konyu ujire kiuru ta giki kiriko kia unyamu ati mwanake ni anyitirwo haha KCA University na ati anyitwo tondu hau ati njira igwe borithi ni mathia kurugama ho na mathia kurugama ho tondu nduthi niwe ni gikaga maundu maya ikanyongoa ikagera haria hatagirire either kirong tan kiundu ta kiu riu ati ni nyitagwo ni getha irute tundu twa murungura no mwanake o ngane mbeca takiri kana akiga kuruta kana hihi akiuga ndangiruta agitwarwo borithi atwarwo borithi niguo acokire kwirwo ati kuu no akiumire na ciringi 10,000 family ona ndiari tondu ti andu aingi thaa ici uraigua andu ni maranarira ni ciringi 10,000 andu makoretwo maigite handu ati wanyitwo ni borithi mundu wa nduthi 10,000 seriously 10,000 kumwetia kiri kuhoya ngitha kame eni ito ni aguciaga eni na ringi ona gatuthi gaka ni karoni tondu makoretwo anake makeneo roni kana ona mundu wa miaka 19 no akona atakinyite mbeca cia kugura nduthi yake no kone nduthi aneto akerwo we ukaruta wira ukarehe mbeca ici koguo netio ngiri icio 10 ni ciaga agitwarwo thero ri ndiraigua borithi mamukomirie nada makimuhura njuguma nyingi muno cianda mamuhurire thibo cianda magitarura mara makimuhura haha rungu rwa baru ati Agare toko ndo tuongerere grade ya kwa ya aria marathi borithi. Ni getha ona amenya mwiri wa mundu. Mundu ucio na ndoi grade ino ya D ni rehire thina. Tokororwo magego. Tondu riu urathi korwo ati mundu ni arorwo magego. Na kana githuri ni kiaramu. Ugacoka ugakora mundu ucio ni tari mubuthu kuri iguru. Tondu macoka mamuhura njugo macia rungu rwa baru. Marera na ndukahutie baru ni kuneka. Mamuhura matarura ngarwa riungu mwanake ucio thakame yoira ati agikwo postmortem anakorirwo ena rita igiri cia thakame rero irite na thiini ojere mundu ucio arariha muru wa nyina agithie kumurora akorire mwanake utararugama na mwanake munyaka Ngai ni mwega mwanake ucio ni otire gukuruma agithie akiona brother yake akimwira ahuritwo njuguma cianda ni borithi ayo no gukua kwiro na makimukinyia thibitari ndariho mundu ti nyamu ona kono nyamu ene we uhure nyamu na muhurire tocio nyamu ndingikorwo imwe ni gukua so mwanake ni agikwire mwanake orongi okwite moko-ini ma borithi ati thiku ici kunyitwo ni mo borithi kabonyitwo ni mikora gutwarwo thero actually ona riu kaba mikoranga gutwarwo thero riu ti hatire na hakikisho ati okuma we mwe tone megukuraga o niguo kurathire riu family yaneyo mwana wao igathike mwana o toima handu o ile tutetwarikia kiundu kia mwanake uyu ungi nake wanyitirwo agirehwo nginya Central Police Station agicoka kuragwo na still kuri andu matinda makiuga atiriri ati ndiramenya andu bururi uyu marakaritio niki kuri andu metua matio andu marakaritio niki ona moigaga ati twarora tutirona reason ya andu kurakara hario mwanake toyo kuragwo ti reason enough ya kurakaria andu Ekyo iwa makiuga tutiramenya kiria kirakaragia andu ona andu aya matirakarite ni nguthi he mundu umacinagirira giciasa he mundu umacogagira andu ti arakari andu matingirakara hario mwanake toyo kunyitwo it doesn't matter kana wanyu kana wa kabira yanyu ti horo wa kabira hati horo wa family undu ungikoni urekikira mundu umwe no wikikira mundu uri ungi wothe mwana uyu no akone mundu ni mwana wa anyone else no akone mwana wa mundu wothe kiundu kimwe gigikika gitari gia kihoto kuri mundu umwe ti kuga we mwana waku ndanganyitwo nekwo maundu maya na nikio tukomithagia maundu marekika matari ma watho kuri mundu umwe tondu mahutia mundu umwe matuhutitie ithuothe yes o ni mwana wa mundu he family racakaya makoiga ati anga matiramenya andu marakaragio niki hindi
Anyway. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya. Andu ingi maneciria kugura buroti no magetigira kuigithia niguoya wa gute mbeca ciao. Guoya ti moru amu ni utumaga ugie no facility munene muno haria urenda gutwara ciringi yaku. Na nikio woka guko gwa Top Care utanamba kugura nitukuheaga kamweke uturie ciuria ciegie ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia tugatigirira ni waiganira na rutwe na mugunda turakwenderia Joska Kagudo Road uria tugutureire mai ma borehole na turakwenderia 445,000 na kuo Juja turakwenderia 695,000 tuhurira thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 na no tucerere ofisini citu cia Top Care Ruiru Town Greek Towers kana Rwai Plaza. Top Care Land ndurabatara gwika transfer nyingi gukira iria ciikagwo. KCB ni huthitie maundu. Uri na KCB no uhote kurihira motungata matiganite ta KRA taxes ona gwika payments ya KPLC. Kumenya maingi megie KCB ni tukiarahuka na gatonyo wa Bogwa na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Haya, uligikira thoko-ini ino ni thoko njega, thoko ya magegania, thoko ina indo njega thaka, indo iria ungigura o kundu kuria kungi. Tutigukwira ati thoko ino ina indo utangiona kundu kuria kungi. Ite cia haha, ite no ugure kuria ungienda. No ite o irio ungiona kuria no ciorona haha thoko-ini ino. Kiria ki tofauti ni ati kuria wathi kwirwo bei na haha niwe ureyamurira bei. Yes. Kwina itanda o irio ngiona haria hangi no haha niwe ureyamurira bei ukagura gitanda kiria ukwenda. Kwina thimu, kwina TV na thimu ti muthemba umwe, ni mithemba mingi, ni ugwicagurira rona niyo njega nawe. Kwina mitambo ya sora, mutambo wa sora kwanja niguo andu ingi marenda kugura morano na bill nene cia thitima tondu andu magoitwo magikaya muno ni bill nene cia thitima itoke ni kuri hua tau. Yes, no liwa ngai no gagikurihia. Yes. Kwina matangi ma mai mitambo ya irrigation. Kwina ginya fuel card, kwina utensils, indo cia kuthira riko, kwina maliko, kwina megeka, indo ciothe ci haha. Yes. Igira thoko-ini rainya *420 hash *420 Aya, ke tugicoka ngatheti-ini ya People. Tutacoka ngatheti-ini he murata witagwo Ajira Ngugeithie Mugai Martin. Kuria andu angi nao makoragwo makiruta wira wa kuhambia andu kirima kuria Mount Kenya. Rimwe na ndiraiguire matuthikagiriria me kuria Gacumbiri. Gacumbiri kuria iguru vi somehow mitambo ni kinyaga. Na ngaigua wega muno ati andu acio hindi iria me kuria barafu-ini gutari mundu ungi marona. Kameme ne koragwo ihana muruna wao. Aya ni Simon Chege Ben. Simon Chege Ben, Kamau Koira, Charles Muraga wa Shira, Boniface Maina wa Home, Peter Sawan Maina Nyahoro. Ni arameta kwa guides kile maina kile kia Mount Kenya. Yes. Alingele te maundu macio ni roathie. Nyitithania nao. Kule Gacumbiri. Benzo tothi ni thithio ke nyandaro igukuhenia no nginya Mount Kenya Gacumbiri ni ndathi no thiete ke Elephant Hill kule. Okay. Ando mwe moigaga ugikenda kumenya muturire ni muhuthu na mathina mati mothe mari ocemanagia namo ni mari ajari hamba kirima. Yes. Ugihamba kirima wambate ukinya Gacumbiri ucoke thi. Your outlook ya muturire koragwo cenjetie. Yes. Uma nducokaga uria wambatire koguo guciana kaundu kega no turivanga gukiambata kirima kiu. Haya, tugicoka ngatheti-ini ya People Daily na turi hau no ndenda gukuririkania bengi ya Equity nirenda gukunyitirira nigetha we muhuri wa biashara yaku ikure na marakurumbuia kuringana na mabataro maku ma biashara tondu biashara itikorwo ihanainie mabataro kuri andu angi matanya mao ni gusupply kuri clients anene aria angi ni kiuria giki ndenda kuria na kiria kindona ona mundu ngiandikite kaundu ta kau. Dr. Kiza Besige angekuwa muthenya ta wa muthi thi ni goka kumucakaya
andu nĩ magoka na tribute cia wenda kuga cio limo no guo nĩ cio limo andu nĩ magoka kuga Besigye uria ari mundu werutĩire kũhũranĩra bũrũri wa Uganda uria erutĩire muoyo wake na maisha make hĩndĩ ĩrĩa thĩ nĩ gũkira ekirĩte Besigye agĩkua Besigye arorete gũkua actually Kizza Besigye thaa icio gwe thibitarĩ-inĩ AICU thibitarĩ wĩtagwo Mulago Hospital kũrĩa Kampala ndareigua ndarenyagunyia actually ndarĩtie kwa ihinda rĩu ndareigua na ndarenyagunyia na nĩ mathĩna marĩa atũire agereirio Kenya kũrĩa Museveni no kũrikana atwĩrĩte me barafu koguo uri mundu nginya wigĩtwo thĩinĩ wa fridge ndũkũ igagĩtwĩra nĩ maigire andũ fridge ukahũrithio heho ndĩrathoma kaũndũ gaka ka heho nĩ ũkuona ũngĩkĩrwo heho piũ mwĩrĩ waku ũthiaga ũgatukanĩrwo mũndũ aigĩtwo barafu-inĩ rĩ akinyaga handũ akambia kũruta nguo nĩkĩ mwĩrĩ ũthiaga ũgeciria nĩ ũrugarĩ ũraigua rĩu cenjirie hakiri cia thũka no hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩkoragwo stage ya mũthia mbere ya gũkua haha rĩu ndũkoragwo wĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcoka anyway kũu tiguo ndĩroiga no kwa kĩigĩtwo fridge-inĩ maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ maingĩ kuma mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo agĩigwo anyitirwo gũkũ gwitũ akĩona nĩ ngũkaga hau akĩrwara ndagĩtarĩ ake makĩgirio nginya kũmuona koguo ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo agĩthiĩ na mbere na kũhwererekera arĩ o thero na mũndũ mũrwaru biũ na mũndũ ũrĩa ũgĩikangĩtie tũmĩaka akerwo ndekuonwo nĩ ndagĩtarĩ ona wakiri arĩa mathiĩ kũmũtetera makanyitwo na makahingĩrwo rĩu nĩ gũkua arakua no Ngai no akĩmũhonie ndikĩũĩ ndĩroiga nĩ gũkua kana ona ndiraiga atĩ ndĩrapredict nĩ gũkua arakua ndĩroiga handũ horu tondũ mũndũ wĩ ICU nĩ harĩa heragwo mwana nĩ witũ na Ngai thĩ yothe no gũkire kirĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorwo tiga hihi mathakarwo nĩ akĩgeretie mũno gũtirĩ mũndũ wanakorwo na igeria rĩnene thĩinĩ wa thĩ atongoria nĩ yothe me Africa rĩa gwĩkĩra pressure ya kũrekererio kwa Besigye no angĩgakua nĩ ũkaigua andũ makiuga atĩ ũrĩa harĩ mũndũ mwĩrutĩri na ũrĩa ahanaga mũndũ ũngĩheana nĩ ũndũ wa bũrũri wake wa Uganda no tareke nyambe ngũmakia ũyũ Besigye arĩ mũrata wa Museveni arĩ mũrata actually arĩ ndagĩtarĩ wake personal doctor Besigye arutaga wĩra wa ũrigitani arĩ ndagĩtarĩ gũkũ Kenya Aga Khan Hospital na Kenyatta no akĩigua bũrũri wa Uganda maũndũ marĩa marathiĩ na mbere akĩtiga wĩra wa ndagĩtarĩ athiĩ agateithia Museveni na makĩingĩra nake mũtitũ agĩtuĩka ndagĩtarĩ wake na magĩcoka magĩtuĩka arata ndũkanehoke mũrata mũno na ndũkanehoke mũndũ wa thĩ mũno no ko mũndũ ũrĩa ũgakuonia thĩna nĩ ũcio mũrĩaga nake na ũcio mũthekaga nake mũndũ ũtagakũgarũrũka no Ngai nĩwe Besigye monanirwo atĩa na Museveni monanirwo tondũ wa maũndũ merĩ hihi marĩa monekaga nĩmo matũmire moranwo biũ ũndũ wa mbere moya thirikari Besigye nĩ erire Museveni atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ ta maũndũ ma corruption macio timo matũmĩte tũthiĩ gĩthaka nĩ tũcoke baranginyo nĩgetha tũcoke he maũndũ marĩa matũmaga twende kũrũĩra bũrũri ũyũ wa Uganda tũũiyũkie nĩgetha bũrũri ũyũ wagĩrĩre kaũndũ gagakĩrakaria Museveni mũno no gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ahikirie mũhiki Museveni endete tene ti wake endete tene gwĩciria akenda tene na nĩ andũ arĩa meciria gwĩciria makiuga ndate mũhiki ndũkana mwende ndiũĩ kana kĩo nĩ gĩtũmi no nĩ kĩragwo nĩ gĩtũmi kĩmwe no mũno makĩria Besigye anyitĩirwo Kenya akĩnyitwo mĩgwate egũkũ Kenya akĩneanwo nginya Uganda kũrĩa rĩu nĩ kũragwo aroragwo nĩ tũkahota twĩ bũrũri wa Kenya kũrora maitho ma thĩ Besigye akua karibu customer ngurehere gatui ndehera mucere wa Flavor Max ati mucere wa Flavor Max ini okay nawe ngathĩti-inĩ People Daily tondũ nĩ tũronire kaĩ mũng'ethanĩro ũgũgĩkorwo wĩna njatũkano tũronire gwĩtanĩtwo press conference
na press conference ira ya gukirira Rigathi wa Gachagua aria maretanite press conference ni Muturi mweshimiwa ando aguteka muno Peter Munya akamagia PNU Muturi no akamagia DP na Lene Kivuti ni kama kiregita kukia bathi kama kiari kiaona kira itugucia kira itu ni amutigeire agetiga bathi akiuga uyu Kivuti agitwarithie bathi meta na press conference ni marokirire Gachagua muno maramwira nduri na discipline nduratutambura nduratuhe gitio maitia ma Gachagua ni mariku ati Gachagua ni aroigite ciama ici ingi ibunjwo atongoria maigire kiama-ini kia DCP makoiga undu ucio no wa gutwagira gitio na njira nene muno ndenda tukinyie hau tucoke turore maundu maya na njira ndikadikiru hanini Gachagua ni akiuga fujai ciama ici ukai tuigire thina wa DCP uhoro ucio karehe thina muno nginya gugetano press conference ni atongoria ndagweta atatu mwabire onaitie kwariria Gachagua gutiri undu oigite utoigagwo ungithii warie na mundu urumagirira kanitha wa PCA agienda andu othe maigire kanitha-ini wa PCA ungiaria na mundu ukoragwo mukurino agienda andu othe maigire kanitha-ini wa Gikurino ndungikora mu PCA orera andu thi Catholic amera gwitu ni kuo kwega ni kuo kwega na gutire mundu ugaga handu haria ari ati tiho hega ona ceceni cia radio ni nyingi na ciothe ciugaga ni ithue number 1 ndie ndaigua ceceni iroiga ni ithue number 5 ona mitu ino yothe rathi o yangi madie ndaigua mutu andu moigaga wao ni number 4 othe moigaga wakwa ni number 1 wakwa ni number 1 Gachagua kuga uguo ti undu munene ona ndona maromagira muvira ugithie kwe mundu uromagira girafu kia Arsenal egukwira tiga go support Man U ni timu nyinyi uko support timu kubwa timu ya Arsenal it is not a big deal Gachagua tindikiri araheanire ti watho aracenjirie aroiga gutire kiama kiki gikarumirirwo no kiama kia DCP no kiama gia kiarageria go position no kiama gia kiarageria kwendia ndikuona gitumi kia andu aya gutinda makire confusion thini wa mung'ethaniro na gwita press conference kuga ati Gachagua riu ni aria kiundu gitari kiigwikana kiundu kia mahitia manene muno ati tondu riu ni amera ukai ona inyu actually mungiroigire ati Gachagua we fuja DCP DP uguo niguo mungiroigire no horo thire ni mathaa mena maingi ha he kaundu karanyu ni undu umwe kaundu karanyu ni hena thina makiria moguo hena kiundu kiana kia ruthuro deep actually andu aya ungimoria mweri mendaga Gachagua atiga kwendia DCP ndioi mendaga Gachagua endie ki kuri andu meciragia Gachagua ni areka uru ni kwendia kiama giake kia DCP egukiendia kiriku kai mundu endagia kingia ko mundu endagia ari no muno na gaka ni kaundu bado ge guthi na mbere na kwihiriria kuri andu manona tondu Gachagua na ngumo nene muno ngumo yake ni ramanina yes ona reke ngwire atongoria amwe kiria marenda ni haria matano imukania ciugo ici kiria mangienda ni zoning maratigirie hanini tu na no mekuga tugithianga ni mariuga atiriri akire kaundu ka Mount Kenya East West kaundu geciria ati kari ona ruku kuri andu amwe me mung'ethaniro no mena meciria maya ni urigwa mambia kuga atiriri ehe tondu ru wega Gachagua ri ore moigire kuria mbere urikane andu aya amwe matigeirwo githurano kia mbere na mbere makihoterwo kwao ni urigwa makinya handu mambia kuga atiriri aca riu nigetha riu tuonanie ni uratuhe gitio ri tutigire guku guku tutuike ni ithuĩ tukurugamia andu ni mariuga uguo tondu ni mareciria hihi mundu uyu ni aratutindika muno na ngarigwo maratindikwo atia ni kiama kieru nguroraga ngona ta kiama uria kiama ta kia DP giathondekirwo 1991 ngwiciria I mean ni ciama cia tene igikugira ni ciama cia tene na riu ramakati ni no ni kiama kieru kia DCP koguo haka ni kaundu deeper gukira maundu maya mareragwo aya ni andu mena kiundu kihokiro marona aca ne turatuire relevant ne turaremwo ni gwi position uguo no tareke ngwire kindu kimwe kirene na ne hongurikia naho ongorora mundu ta Muturi ndoiga ndi moyete gitio muno Justin Muturi ambiririe jaji agicoka agithie siasa-ini
mwaka-inĩ wa 1999 agĩthurwo MP wa Siakago mbere North etagwo Siakago gwĩciria nĩyo acokire gũgĩatũranio koguo Mũturi agĩtigĩrwo gĩthurano kĩa mbere North atigagĩrwo mũciĩ kwao gwake na nĩ kĩama kĩu kĩa DP kĩracokire kũhotwo kĩrahoteirwo mũciĩ agĩcoka agĩtuĩka mũmbunge wa Siakago akĩambatĩra agĩtuĩka speaker akiambatĩra agĩtuĩka attorney general akiambatĩra agĩtuĩka minister nĩ mũndũ wĩna experience nene ũngĩthoma nayo profile ya mũndũ mũtĩku gwĩtwo Peter Munya arĩ lecturer university agĩthomithia watho agĩcoka agĩtuĩka MP wa Tigania East mwaka wa 2002 agĩũka agĩtuĩka assistant minister agĩũka agĩtuĩka governor agĩtuĩka chairman wa kanjũ ya governors agĩtuĩka minister na akanyitĩrĩra docket cigana ũna nĩ andũ mena experience Gachagua nĩ one term MP harĩa hangĩ angiuga nĩ arĩ PA wa Uhuru kuma PA agĩtuĩka one term MP agĩcoka agĩtuĩka quarter term deputy president arũgĩte kũrũ ndikanwanyita andũ aya hamwe nĩ marakinya handũ makona atĩrĩrĩ akĩrĩ niĩ njagĩrĩire akĩrĩ ndĩna experience korwo nĩ maitho ma andũ rĩ akĩrĩ niĩ nginyanĩire ũyũ oimire kũ reke nyambe ndĩmũhunjĩrio handũ hanini mũnabii rĩmwe na gĩkĩo koragwo Ngai arathimaga ũrĩa kwenda rĩu andũ nĩ metĩkĩre ũguo mũnabii nĩ erirwo thiĩ kũrĩa kwa Jesse no kuwe rũhĩa no ũitanĩrĩria wa maguta ona itherĩ ndaneanĩte kahĩĩ ka rũru tondũ ndonaga karĩko kangĩtuĩka karũriĩ etĩte arĩa mena icoka na arĩa metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ make na to kĩhunjio kĩu nĩ mũkĩũĩ kenginyia nĩ thaa 2 na ndagĩka 1 Rĩu ngathĩti ya PD macio nĩmo mohoro marĩa ĩkwandĩkĩte na ndemwa nene thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ gwakũrana tũgũkoragwo twĩkũrehera mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩambĩrĩria gũgũcokeria tabarĩra ĩno o ũrĩa gwakoragwo tene ũgakorwo ũkĩmenyithio mohoro macio na njĩra ya simple way ũguo nĩguo gũkĩhanaga mũthenya wa ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na gweterera nĩgetha hĩndĩ tũgakorwo twĩ-able gũkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra ĩyo mũthenya wa rũcinĩ nĩ tũgakorwo na ũhoti ũcio kahinda-inĩ gatarĩ kũraya ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩhanaga na marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio nginya thĩinĩ wa ngathĩti icio ciothe no ũhoro ũcio wĩgiĩ kĩama kĩu kĩa DCP kũrĩa kĩragĩkorwo mũnene wakĩo aragĩkorwo akĩrwo atige gũkorwo atĩ nĩwe ũramake sole decision ya andũ arĩa aingĩ kana agakorwo akĩmake decision yake wika na decision ĩno ĩrahusu andũ aingĩ agakorwo akĩrwo aingĩre thĩinĩ wa dialogue na atongoria a kĩama kĩu kĩa opposition nĩgetha makorwo makĩiga mĩbango ĩrĩa kĩhotithia gũgĩkorwo makinyĩrĩria kĩroto kĩu kĩao menakĩo kĩrĩa maragĩgĩta gĩa gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa campaign cia 2027 na gũkorwo president agĩthurwo kuma mwena ũcio wao na gũkorwo makĩhagũra ũrĩa ũgũgĩkorwo akĩrĩ na kĩama kĩu kĩa UDA ndagĩka-inĩ ĩno na rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana mũkũrĩ iharo-inĩ no tũrathiĩ na mbere gũbuatĩria Arsenal ũrĩa ĩrakorwo ĩna matanya ma gũkorwo magĩsign Vinicius Junior hamwe na Bruno Guimaraes ũrĩa umĩte mwena wa Newcastle na maragĩkorwo makĩmenda makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa camp yao kuona nĩ mareharĩrĩria wega nĩgetha gũkorwo makĩoya gĩkombe kĩa 2026 na nĩ marakorwo magĩsaini athaki ngũthi na kwĩna mũbira ũrakorirwo ũgĩthakwo warĩ wa Friday weekend ĩyo ĩrahĩtũkire na Arsenal nĩ yakorirwo ĩkĩhota timu ĩrĩa magĩthaka nayo kĩndũ ta bao 5 ũguo na lineup ĩno yao yakĩrĩ ya team B koguo nĩ kuonania Arsenal nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwĩharĩria wega ririkana mũndũ ũgwĩtwo Vinicius Junior ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ arakorwo akĩharĩria gũkorwo akĩingĩra mwena wa Arsenal thutha wa gũkorwo akĩheo contract ĩrĩa abatie gũsaini na Real Madrid no nĩ arakorwo akĩrega kũmĩsaini tondũ arenda mũcara wake ũkorwo ũkĩigana na ũrĩa wa Kylian Mbappe kana ũkorwo wĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa wa Kylian Mbappe na Real Madrid magakĩmwĩra ũguo gũtingĩhotekeka nĩ wakorirwo ũgĩsaini contract tene o rĩrĩa twagĩkorirwo tũgĩkũingĩria thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ koguo
tutigikorwo tukimake changes icio, na nikio arakorwo akigucia gukorwo agisign contract igi nao. Real Madrid marakorwo makienda kumwendia mwaka uyu tondu mangimureka akorwo akimathakira mwaka ungi guka ni mwaka wa 2027 agakorwo free agent na magakorwo makimulose eta free agent na matigagikorwo makihota kumwendia na ni magakorwo magithie hathara nene muno. No mangimwendia thaici ni magakorwo makiplace a bid area kirabu kiria kirakorwo gikimubatara ta kiuge Arsenal magakorwo makimugura nakio. Oguo noguo gukihana, na hindi yothe muthaki agituika free agent gwiciria value yake ni ikoragwo ithiete the muno, na kungikorwo ni agakorwo free agent hindi yo Arsenal dikuona ni magakorwo me interested muno nake tondu hindi yo bado career yake igakorwo ithietete hana ta eco decline. Oguo ririkana kule mwena wa Real Madrid position ni area Vinicius Junior akoragwo igithaka ni ikoretwo igisign new players. No probability area iho ni ati ahota gukorwo agisign contract ino jeru tondu kuria mwena wa Arsenal dirona uria Arsenal magihota makimuriha mbeca nyingi icio arabatara, ona mbeca iria arakorwo gukirikana ni cia njoherera, na muthenya wa rucio ni gakorwo ngiuka ni tha nguhe the actual figures iria irerikana cia gukorwo iria agakorwo akirihwo. Koguo ndirona uria Arsenal maiko makimuriha mbeca icio ciothe, na umenyage Arsenal bid yao iria ya gusaine muthaki ucio wa Newcastle Bruno Guimaraes ni ikoretwo ikiregwo rita ria keri uguo, na riu ni magihariria gukorwo magiplace bid igi, na riu kuona kana muthaki ucio ni egukorwo agithama kuu mwena ucio. In 2 weeks time EPL ni gukorwo ikiambiriria, na tugukorwo o haha guku ni gwakurana twikumenyithia maria marikoragwo magithii na mbere kuria iharo-ini o hamwe na magatheti ma muthenya ucio turi. Asante sana ni undu wa kwirora video ino, reke riu nguririkanie ukorwo ugisubscribe, na tukiria kariko tugacemania muthenya wa rucio. Kwa heri kwa sasa na asante sana. Kwenderio boya. Adu acio giothe mare